Taratara uyu reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini. Ask Kenyans to come out of their homes and bang sufurias, pots and pans to signify lack of food. Ngwatanĩro ya Azimio kũhinyĩrĩria mĩrũrũngano ĩrĩa mabangĩte ya thikũ ithatũ no ĩgathiĩ na mbere kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ gũkũ magĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kwehereria amwe a atongoria arangĩri ao. Mabarothi a mabũrũri ma Rũraya hamwe na ikundi citiganĩte kũria President William Ruto na Raila Odinga maunanĩre njũng'wa nĩguo kũnina ndũgamano ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ikuũ na wanangi wa indo. Na ikaria matura ma Gathanjĩ Gĩtuamba na Kĩriko wadi-inĩ ya Gĩtuamba Gatũndũ ya rũgongo kũrũrũngana makimenereria atongoria arĩa mathurire nĩ kũmatiganĩria harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Wagaki wa muthoni niwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko na no ũtũrũmĩrĩre kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Kiama kia mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ kia LSK nĩmendekithĩtie kũgĩa na mĩario ya gwetha ũrũmwe na ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro na nĩguo kũgitĩra bũrũri kũgũmĩrwo nĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kuo na nĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ Azimio. Mũrũgamo ũyũ nĩ ũiyũkĩtio nĩ kĩũngano kĩa mabarothi a mabũrũri ma Rũraya na arĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri makũmithĩtie ngũĩ iria cikoretwo cikĩhanĩka cia ũthũkangia wa indo na ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka hingo ya mĩrũrũngano ĩno ro umwe na maafitha a borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe mbere ya gũcokereria kwa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩregana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre bũrũri-inĩ. Ũrugarĩ ũrĩa umanĩte na mĩrũrũngano ĩno nĩ ũthiĩte na mbere kuongerereka kuma kũrĩ anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte gũkũ makũmithĩtie ngũĩ na ũthũkangia wa indo. Ũndũ ũmwe na maabitha a borithi nĩ ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na rũrũngani. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩmendekithĩtie kũgĩa na mĩario ya gwetha ũiguano na ũrũmwe gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Makiuga ĩno noyo njĩra hũthũ ya gũkinyanĩria kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri na gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano. We appeal for calm and call for national dialogue to address the social, economic and political grievances with the aim of identifying lasting solutions in the interest of all Kenyans. These protests highlight deep-rooted systemic issues that continue to persist in our country. Kũringana na LSK mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ngũĩ na hathara nene kumana na ũthũkangia wa indo. Gũkũ morĩtie rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa borithi ya IPOA rũthuthuria ũrĩa maabitha a borithi makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru mĩrũrũngano-inĩ. Due to the number of deaths and injuries that have occurred by the use of force by the police in the last protest, we call upon the Independent Police Oversight Authority to conduct prompt, thorough, independent and transparent investigations into the deaths and injuries as well as the use of force and live ammunition by the police. Mũrũgamo ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ kĩũngano kĩa mabarothi a mabũrũri ma Rũraya kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro arĩa maugĩte nĩ mamakĩtio nĩ ngũĩ na ikuũ iria ikoretwo ikĩoneka hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩthiĩte na mbere kũria mĩena yothe ya kĩũteti gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa nĩguo kwaranĩria nĩguo methe kĩhonia kĩa mathĩna mothe na njĩra ya thayũ hatarĩ gũcũngĩrĩria ikuũ cia Kenya. But we have also been talking to them because, like Martin Luther King once said, at the end of the day, we will not remember the harsh words of our friends, but the loud silence of our friends. They have been silent when people are getting killed here. Why would it take someone from Geneva
to issue a statement that was issued, and they are here and they have not spoken, we will engage them at our convenience. Ikundi ingĩ ngũrani ta kĩama gĩa kũhũranĩra ihoto cia atumia bũrũri-inĩ nĩ maikĩtie ihoyo ta rĩrĩ kũrĩ thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, makĩmenda metĩkĩre kwaranĩria nĩguo kũnina mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na makĩria nĩguo gũthaitĩra bũrũri kumana na gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kiumanĩte na ngũĩ ici. We humbly request you, sir, that you reach out to the President for dialogue, as it is the only way to navigate the challenges at hand and going forward for this nation. We say this with great humility. We say this considering all your sacrifices for this nation. But we still have no other word but to ask you to reconsider the demonstrations. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa arutani a secondary nĩkĩo kĩũkaine ta KUPPET nao nĩmakomithĩtie mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio makiuga atĩ nĩ ĩracũngĩrĩria hathara oro ũndũ ũmwe na gũthararia mĩhang'o ya gĩthomo, ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩherithia arutwo kĩmeciria. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Akelo Misori, oho nĩ mokereire maabitha a borithi nĩ gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku hingo ya mĩrũrũngano ĩno, na rĩu makĩũria President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga makorwo makiunanĩra njong'wa na nĩguo kũrehe kĩhonia gĩa gũtũra kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria kũgitĩra bũrũri kumana na ithagathago cia mĩrũrũngano ĩno. Gathoni wa Ng'ang'a nĩwe wĩna riboti ĩno. Arĩ thikũ ĩmwe mbere ya gũcokereria kwa mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio, kĩama kĩa arutani a secondary gĩa KUPPET nĩ gĩũkĩrĩire mĩrũrũngano ĩno gĩkiuga arutwo nĩ maraherithĩka kĩmeciria ũndũ ũmwe na gũthararia mĩhang'o ya mathomo. As a union, we are not happy. The manner in which the political class is managing the political discourse. We expected politicians not to be violent. Makiaria marĩ gũkũ Nairobi matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Akelo Misori nĩ maugĩte matingĩhota gũtara hathara ĩrĩa mathukuru maratũngio kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno, kuona mĩhang'o ya mathomo no gũtharara ĩratharara. Psychologically, you cannot quantify the amount of loss. It is massive. The impact of what is happening is going to reflect in generations to come. Gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ gũtharara kwa mathomo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩhumbo-inĩ mwena wa Kameme kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa makĩria ma arutwo 50 mahanyũkirio thibitarĩ thutha wao kũhũrwo na rĩera rĩa kũruta maithori, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩthagathago na gũtharara kwa mathomo. The police did choose to go and throw tear gas even if criminals had gone to the school. We cannot tolerate this because it has made the life of our learners, the life of teachers, unbearable because we are the ones who are found in this crossfire. Oho nĩ mokereire maabitha borithi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ marahũthĩra hinya mũkĩrũku kuona andũ aingĩ nĩ matigĩtwo na nguraro njũru gũkũ angĩ magĩte mĩoyo yao. KUPPET nĩ yũrĩtie President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga maunanĩre njong'wa nĩguo kũrehe kĩhonia gĩa gũtũra na gũtigĩrĩra bũrũri wĩna thayũ. Yes, we know very well sometimes we use strikes as a tool of last resort. But we encourage what we call social dialogue. I wonder why the political class cannot engage to this extent. And even what we are avoiding now to engage in is finally what can bring order. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mokereire kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mĩcara ya aruti a wĩra thirikari SRC hamwe na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩ kwaga kũhingia kĩĩranĩro kĩa President kĩa nyongerera ya mĩcara yao na gĩcunjĩ gĩa 10% kĩrĩa merĩirwo gũkinyanĩrio mweri ũyũ. But there has been a delay because of the procrastination nature of the Salaries and Remuneration Commission and the TSC going round, which I've mentioned in circles. Nĩ maugĩte kũrũmĩrĩra mũcemanio ũrĩa mathaganĩtie wa mathaa 5 na President mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ ũbatiĩ gũciara matunda no ti gũtwarwo gĩthiũrũrĩ-inĩ SRC na TSC hatarĩ na umithio. The President was very clear that on this matter of between 7 and 10%, there is not supposed to be delay. The salary is supposed to be this month. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.
Mwirori wa Kameme TV ripoti yone yo tugukorwo tugithie nayo thiini wa kahinda ga guikeria ro hanini tutirikitie twina mangi maingi maria gukorwo gicokereria na muthiini wa ikerekaria keri no mbere ndaya njitekeria twambe tuikerie no tugicokereria tugucoka hamwe na maya. Aikaria matura ma Gathanje Gitwamba kiriko wa ndini ya Gitwamba Gatundu ya Rugongo kururungana makimenereria atongoria aria mathurire ni kumatiganiria hari tabarira cia uthii wa na mbere. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank muthi kuhitukira 0727 880880 ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Nenda kuroraganie ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria kadijo uri subukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho na no tuthiĩte na mbere wega thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro Matuuraini. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ yugĩte atĩ mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ na ĩrĩa ĩrarĩrĩirio kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nginyagia mũthenya wa Jumaa no ĩgathiĩ na mbere ona thengia wa thirikari gũkorwo makĩũmba gĩkundi kĩa maabithaa a borithi na arĩa ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ marongoreirie gũkorwo magĩtharĩkĩra atongoria a Azimio. Kuringana na mutaratara mirurungano eno igatabanĩrio thĩinĩ wa iharo ithatũ na warũmĩrĩri Azimio na arĩa maranyita mbaru makorio maumĩre mũndũ na thaburia akĩgũthagũthaga thaburia yake na iciko nĩgetha kuonania ũrĩa mũndũ ahũtĩte kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria nĩ atĩ ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte atĩ igeria rĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri kũiguithania Raila Odinga na President William Ruto rĩtikũhoteka na kana rĩngĩhoteka tu mendekithia mao makorwo magĩkinyanĩrio nĩ thirikari. Ikereka rĩa mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio rĩkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ngwatanĩro ya Azimio yambĩrĩirie na gũcakaya kwehererio kwa arangĩri arĩa nĩ hamwe na ambunge, magavana na maseneta arĩa othe metanagio na Azimio rĩu makiuga mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ. We do not understand what intelligence perceptions informed the withdrawal of the security of the second Prime Minister of our Republic and the 10th Vice President of our Republic. Azimio sees this latest step as a continuation of the Kenya Kwanza signature politics of revenge, intimidation, blackmail, and physical assassination
that also abuses the constitution. No makionanagia marakara mao kumana na ikinya riri ngwataniro ino yugite micemanio yao no igathie na mbere iharo-ini cia Joseph Kang'ethe Kamukunji na Jacaranda riu makioria arumiriri ao magekinyia o mundu egwateire thaburia iri ta ruri rwa ng'aragu. Protests planned for Wednesday, tomorrow, Thursday and Friday this week are on as earlier announced. At midday tomorrow, we ask Kenyans to come out of their homes and bang sufurias, pots and pans to signify lack of food. The sufuria movement kicks off tomorrow and continues until the battle is won. At that hour of midday, we also call on motorists to stop wherever they are on the highways and roads and to hoot and flash lights in support of this movement. Ede ona gukire oguo kuri ona haho ya kiria thirikari maubikire kona minister wa ugiteri wa thiini Kithure Kindiki ni augire mirurungano ya kiumia kihituku honge cia ugiteri ni ciagondereire mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga ni mataukitwo ati kuri na gikundi kiria kirongoreire kunuha rurungani rungu rwa mwerekero wa borithi. We know its members wear civilian clothes. They travel in groups of 5 people from one ethnic community. They are heavily armed with lethal weapons. They are better facilitated in terms of logistics and transportation, remuneration, communication, and weapons and the country's official security agencies. We appeal to our neighbors in the region not to join Ruto's war against Kenyans. Our neighbors must not supply Ruto with tear gas and ammunitions to fight Kenyans. Ihinda-inĩ o riu aritana aria kana President William Ruto na Raila Odinga na marugamie mirurungano ino na njira ya kunanira njong'wa ta uria urumwe wa mabũrũri ma rũraya urendekithia niriagirwo kiene Kalonzo akiuga mbere ya makinyite hau no nginyagia mathikiririo. Of course we can never say no to envoys who are credited to our country when they want to meet up with the leadership. We will have to brief them accordingly. It's a briefing business. Kiuria riu no kuhoreria uria ungi kuna igeria ria honge itiganite kunina mirurungano ritire riraiguo guku na ahuri biashara makigitia mwihoko wao hari thirikari kuna iguru wa hathara ya rira riu ria biashara ona indo cia mamilioni ni ithukangitio. Kundi cha watu ambao wanaitwa Nairobi Traders, na tumekuja hapa kwa sababu sisi ni watu ambao wameumia kwa sababu ya maneno ya maandamano. Girifotera Kameme TV retoria koni Mwaura Wadongo. Tugithie na mbere ikundi ngũrani cia ahũri a biacara rondo mwe na mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũmenereria na arĩa angĩ kũnyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩharĩrĩirio gũtabanio kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ ngwatanĩro ya Azimio guothe bũrũri-inĩ nĩgetha gũthing'ĩrĩria thirikari ĩgĩkorwo ĩkĩgũithagũithia ngarama ya mũtũrĩre. Kahinda-inĩ o kau minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ atetĩrithĩtie atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ mũgarũ na watho na kwĩrĩra Akenya ũgitĩri wa kũigana hamwe na indo ciao kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩthiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ ĩrĩa ĩbangĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ no ĩgathiĩ na mbere. Mũingĩ wa bũrũri icigo-inĩ ngũrani hamwe na ahũri biacara nĩ makũmithĩtie mĩrũrũngano ĩno. Mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi akoretwo agĩtongoria mĩrũrũngano ahũri biacara maugĩte makoretwo magĩthiĩ hathara mamilioni ma mbeca rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yatabanio na ũguo ndĩagĩrĩire. Tũrĩ ta atwarithia nduthi tondũ rĩu no gũthũkia marathũkia maũndũ harĩa tũkuagĩra magoka magathũkangia maũndũ agatukaga nginya ha gũkuĩra. Gĩtuĩka nĩ tũkũhinga mawĩra maitũ no tũkorwo tũkĩhĩtĩrio mũno koguo ithe tũngĩhoya maandamano tũtingĩmenda ona hanini thĩinĩ wa Laikipia County. Nĩ morĩtie mbũtũ ya Azimio ĩthingate thayũ wa bũrũri na ĩkanje mĩrũrũngano ĩyo. Twĩta ayuthi na andũ a biacara tũtikwenda ũhoro wa maandamano. Secondly, mũndũ gwĩtwo Nderitu Mũrĩithi mwena Salolin hĩndĩ ĩrĩa warĩ kuo rĩ you gave no support, gũtirĩ support waheire ayuthi koguo gũka atĩ kũmera ũhoro wa maandamano ũkamarĩha ciringi 100 kana 200 rĩ we disagree with that.
Kaunti-inĩ ya Murang'a makayano ta maya mũingĩ wa mwena ũcio kĩhoya atongoria Azimio metikire kwaranĩria na thirikari nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mateta ma ũndũ ũmwe na mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri ta kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Tondũ wale mĩrũrũngano tũka gũthũkia bũrũri witũ economically na politically bũrũri witũ thũke. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ twĩ Murang'a nĩ tũraiga atĩ tikwenda mĩrũrũngano. Tarĩu aya Azimio rĩ maregwatia ũhoro wa maguta ma ngari no maguta ti hĩndĩ makĩhaimba mahaimbirie onake arĩ thirikari-inĩ, koguo ithuĩ tũrona hatirĩ bata wa mĩrũrũngano. Anja ya mũrũrũngano tũtiramĩenda. Rĩu ũguo tũrekwo tũrute wĩra tondũ ona mahinda magote tũtirĩ. Rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ nĩruo rũgũmagĩrwo mũno nĩ mĩrũrũngano ĩno, rĩu atwarithia matatũ makĩhoya thirikari ĩgitĩre wĩra wao. Ona kũrĩ ũguo atongoria kaunti-inĩ ya Kilifi matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia Gertrude Beyu nĩ mehĩtĩte gũgatabania mĩrũrũngano na thengia wa mĩkana ya thirikari atĩ mĩrũrũngano ĩyo nĩ mũgarũ na watho. Kwa hivyo serikali imetudanganya, imetubeba maembe na baba atasimama na mwananchi wa kawaida mnyonge wa Kenya wakapate haki. Kwa hivyo Wednesday sisi tupo. Kisha tupo sana. Wasema watafanyaje, watafanyatia gas walibaliza juzi. Kwa hivyo sisi tuangoje sijui analeta nini. No ritana ria Beyu nireganĩtwo narĩo nĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Sabaki Rose Baraka ũrĩa ũrĩtie Beyu njĩthĩ matigetikire kũhũthĩrwo nĩ ateti. Mimi naangalia wananchi sasa kuna shida nyingi sana. Binadamu anataka kula. Tukianza kupigana na mambo ya vyama itakuwa haifai. Kwa hivyo mimi siangalii ODM, siangalii Kenya Kwanza. Kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa Odinga anyitagwo mbaru na gĩkĩro kĩnene, atongoria ngwatanĩro ya Azimio matongoretio nĩ Senator Mohamed Faki nĩ meranĩirio nao nĩ magatabania mĩrũrũngano. Lakini tunatarajia kwamba maandamano yatakuwa ya amani kama kawaida, kwa sababu sisi hatupigani na polisi. Ni polisi ndio wanakuja kuvuruga maandamano. Ona kuri ũguo Faki nĩ akanĩte nĩ aracemanĩtie na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga mũthia-inĩ wa kiumia kũbanga ũrĩa ngahĩha igatumũka mwena wa gĩcũa-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ atĩtĩrithĩtie mĩrũrũngano ĩno nĩ mũgarũ na watho na thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũng'ethanĩra na arĩa makauna watho gũkũ akĩrĩra Kenya ũgitĩri wa kũigana na kuga matikwĩrorera thayũ wa bũrũri ũgĩtharario na ũthũkangia wa indo. Handũ-inĩ ha Kameme TV tagwo Njoroge wa Kimani. Aya tobe tutigane na cia mĩrũrũngano na thibitarĩ wa Naivasha level 4 rĩu nĩ ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene ane kumana na ikuũ cia ciana nini na rĩu thibitarĩ ũyũ ũkĩrĩkana atĩ ũrandĩkithia ikuũ cia ciana 20 na iria iraciarĩrwo kuo harĩ o mweri. Mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire thibitarĩ ũyũ nĩ hamwe na gũthũkanga kwa macini cia bata, wagi wa aruti a wĩra a kũigana, oro ũndũ ũmwe na wagi wa indo cia kũhũthĩka na nĩ kumana na mathirĩ ma endia a indo na marĩa rĩu makinyanĩirie nginyagia ciringi milioni 300. Ndĩkwitwo Batirwa Mwangi no ũratũtarĩria. Nĩ thibitarĩ wa Naivasha level 4 ũrĩa rĩu ũmũrĩkĩtwo kumana na wongerereku wa ikuũ cia ciana cia ngenge iria ciarĩirwo gũkũ. Arũgamĩrĩri a wadi kuma mbunge ya kaunti ya Nakuru maratigirwo na kĩmako nĩ kĩrĩa marakorire thibitarĩ-inĩ ũyũ. Rĩu ciana 20 ikĩrĩkana gũkua thutha wa gũciarwo harĩ o mweri. With the premature, the only thing you can help a premature is to give the baby enough warmth and to help that baby breathe. So if you are not able to do that, you are done. Mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire thibitarĩ ũyũ makagwetwo gũkorwo arĩ hamwe na gũthũka kwa macini cia bata, iria irerĩkana gũthũka na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana, wagi wa arigitani a kũigana, ũndũ ũmwe na wagi wa indo cia bata cia kũhũthĩka harĩ ũrigitani. Alafu tukaona hiyo kuhusu facilities ambazo hazina machines, nakuta zingine ni improvise, zingine ni moja, ati kifunga utaona ya kwamba inapotea, hususan kule kwa watoto ambao tumepata kuna moja na unaona fatality ni between 10 and 25. Hao ni watoto wengi sana wakiaga hata kwa mwaka. Bana hata kama ni kuingia ataingia kwa mfuko. Kwanza atuamshie hizo machines, sababu watu wetu wanatumwa nje kwenda kupata services na hiyo ndio imekuwa challenge sana. Endia indo cia bata thibitarĩ-inĩ ũyũ makoneka kũgomera wĩra wao kuona mathirĩ mao makoretwo makĩongerereka o gwakĩa, ũmũthĩ thibitarĩ ũkĩandĩkithia mathirĩ ma ciringi milioni 300 kũrĩ endia. We have forwarded some of those debts to the county and they are making arrangements to settle them. Zikia ya kwamba hospitali has deni ya 300 million. Unashindwa ya kwamba kwani ilikuwa inauza nini?
Unaona 300 million si shilingi mbili, and the 300 million imeaccrue only in 2 years. Mahinda kwa mahinda arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ makagwetwo kwaga nginyagia irio cia kũigana kũrĩa na arigitani maratetia gũtitikithio mawĩra maritũ kumana na namba nini ya arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ. Mama wakizaa tunahitaji tunawatengenezea koko before they leave the labor room. We don't have a tea and it's broken down. Na pia hatuna koko na sugar. So our mothers are not getting. Maternity tumeona shida yenye iko, hiyo tutaongea na governor. Kama mama tutajua venye tunaweza kuwa na short term remedies zenye zitasaidia kama ni nursery na huko kwingine, ndio wamama wetu hata wakipata watoto wanaweza kuweza kupata chochote wanahitaji. Hĩndĩ icera rĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ugĩte nathari imwe cia ciana cia gũciarwo ciathũkire mĩeri mĩhĩtũku na itigana gũcenjio, rĩu nathari ĩmwe ĩkĩhũthĩka nginyagia nĩ ciana 4. Gũkũ ningĩ ndawa ikĩrĩkana kũrehwo rĩa mũico mweri-inĩ wa kenda mwaka mũhĩtũku, ũguo arwaru makĩmatha ndawa nja ya thibitarĩ ũyũ. They should not be sharing, but we don't have an alternative. So sasa tukienda hapo kuna hapa katoto hapa na kuna katoto hapa. Yes, I have only one functional phototherapy machine. Wow. The other two they are being improvised, and in ideal a baby is supposed to have her or his own phototherapy machine for close monitoring and for proper monitoring. And at any one given time, like now I'm talking, I have 6 babies, so they are sharing. Angalia upande huu wa watoto hakuna pahali pengine kuna incubator. Sasa ukisikia kwamba incubator ni bili tu functional, wale watoto wako hapo wana share 4 na 3, unaona ya kwamba hata hizo communicable diseases zinaweza kuwa nyingi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ Dr. Bernard Warũĩ, mathirĩ ma endia indo rĩu matigĩte thibitarĩ ũyũ ũtarĩ na ũhoti wa kũhe arwaru irio, rĩu arwaru makĩheo ngima na mboco hakuhĩ mahinda mothe. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Mũrũri wa Kameme TV, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩithĩranĩria mohoro matũũra-inĩ, mohoro mangĩ na mangĩ maingĩ ũgũkorwo ũkĩmamũkĩra wona ciehanda wega thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra karavĩconi ya Kameme TV. Nĩ njĩtagwo Gũcimũ, tũgũteithanagia na wagaki ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to class